Ithuĩ nĩ kuona. Na nĩkĩo twĩraga tũtaraga mũtumia ona wahika o ũrĩa watheraga ũthere Theragu. o ũguo. Njiguaga arũme nĩ marwaraga mwĩhũgũro. Eh? No kwĩhũgũra Ĩĩ, nĩkũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩona ona ũcio ona ũcio no wa gũciarwo kana nĩ gũrekia arekio haha ino Arekio kuma igũrũ. Okay. Rĩu rĩu nĩguo tũrauga atĩrĩ admission haya okorwo nĩ wahĩtĩ mũtumia nĩ wamũhĩtĩria rĩ mwĩre mũtumia wakwa nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie nona gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta kĩu haya okorwo nĩ nĩ mũthuri wĩ wĩ mũtumia nĩ wahĩtĩria mũthuri waku mwĩre mũthuri wakwa nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie nona nona ona kaũndũ tu kau gakuona kwa admit Nĩ ndĩram- gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩrĩ nonsense mama mũndũ akũhĩtĩirie arabu aratua gũtirĩ ũndũ ekĩte ndakũhĩtĩirie. Do you know in marriage ona mũndũ angĩ admit ona ndũni ndakwĩrwo It's sorry. enough actually. It is enough. It's enough. Ũngĩona mũndũ mũndũ ũrathiĩ na No, mbere and you na ũmini ti no he Oh, sorry he sorry itiganĩte. Ah, ĩkorwo ndĩrakĩte nĩ sorry, ĩyo ti sorry. Ĩyo ti sorry. Ĩyo ti sorry. Ĩyo ti sorry. You have to really ona ũmenyerere ũrĩa ciugo ũrauga. Cia kanua, ciugo cia kanua. It's not ti ũrĩa ti ũrĩa ũkuga ona nĩ ũrĩa It's ũkũmiuga. not what you say, it's how you say it. Ah, ũrĩa ũkũmiuga. Rĩu koguo kũ admit atĩ nĩ njũĩ nĩ njũĩ nĩ njĩhĩtie. Oye, nona ka admission kau kau nĩ kaina. Haya, kĩtũcoke kĩrĩa gĩtũmaga ndĩng'aũrĩre haha tũgĩcoka tondũ no nginya tũrehe ndereti ĩno haha metha igũrũ. Ĩĩ, ta mũrĩ haha. Ĩĩ, twĩ haha. Nĩ ugire mũtumia we nĩonaga kabere nĩ akoragwo nĩ mwĩtũmi ĩ mũtumia ũrĩa wĩna the in fact haya ndĩ amba ũnyitĩrĩre kĩu ndĩna ango igĩrĩ. Kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ nĩ kũrĩ the Proverbs 31 woman. Ũrĩa- 31:10. Eh, nĩ 31:10. Nĩ 31:10. Ĩgĩthira nĩ njũĩ nĩ harĩa 31. magũrũ-inĩ. Nĩ 10. Ĩgĩthira. Mũtumia ngatha. Ũcio ũkĩraga tene nĩ atumire nĩ agũrire mĩgũnda Na mbeca ciake. Na mũthuri Iria wake- athũkũmĩte. Bas. Na mũthuri wake aikarĩte handũ. Nĩ wa mũng'etho. Nĩguo eragwo eragwo e kũrĩa Aikaraga- mũng'etho-inĩ na athuri angĩ. Aroragĩra mũtumia akauga ũrĩa nĩ wa Nĩ wa- nĩ wakwa ũcio nĩ 31 woman. Tene. Ngĩmũrora rĩ, she's a very masculine woman tondũ wanjĩra thiĩ njethe mbia nĩ gũkũ nja hũrane na thĩ na arũme arĩa angĩ na ngari na ngiginyane gũkũ bara. Ũcio athiaga nginya Dubai tondũ etagwo wa merchant ship. Ahananĩtio na merchant ship. Ah, nĩ wakwega nĩ kũmũrehe mbica ũmũrehete wega. That is a woman. For you to be able to deliver, there's a part of you has to be very masculine. Masculine. I stand to be corrected. Haya, nĩ tũrĩ na Solomon woman ũrĩa wĩragwo ta maũndũ twega nĩ mũthaka. Balance ici cierĩ rĩ Wa gwĩthamba mwaka mũgima na kwĩhaka tũikaraga maguta. babu we, nĩ wega. Ĩĩ, na nĩ kwagĩrĩire tu. Atumia aya erĩ rĩ, tondũ ũyũ ũyũ ũrona haraihu rĩ nĩ ũyũ wa 31. Ti atĩ nĩ mũru ũguo, no ũcio ndaikaraga babu mũno, nĩ thambe, nĩ agũthaga lipstick haha, nĩ ahakagĩra bara tũgĩthiaga na njamu nĩ tũrehaka makeup. Nĩ ũcio balance ya atumia nĩgetha ahote kũikaria mũciĩ rĩ, how do you manage the two? Tondũ onayo hihi no ĩrehaga maũndũ marĩa megũtũkora harĩa ha silent treatment. Ah, mũtumia nĩ ngugĩte atĩ erĩtwo atuĩke submissive nĩ tondũ wa hinya ũrĩa akoragwo Ngai amwe no mĩa atuĩkire mũteithia. Ĩ mũtumia ombĩtwo e mũteithia wa mũthuri na ũteithio umaga kũrĩ mwena ũrĩa strong kana ũrĩa weak. Ũhoyaga ũteithio kuma kũrĩ strong kana weak. The strong side. Nĩ ũranyita? Twĩ hamwe. No cici hau nĩ twatwarana tondũ rĩrĩ niĩ ndetio ndetwo ũ? Mũteithia. Mũteithia. Haya, andũ marĩ erĩ rĩ, mũndũ ũyũ ũngĩtua gwetha ũteithio, ũngĩbatara ũteithio rĩ, ũngĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio Mũmocu. Mũmocu ĩ, kana mũndũ ũyũ wĩna stamina, wĩna hinya, ũngĩthiĩ kũ? Of course kwĩ ũyũ wĩna hinya. Kwĩ ũyũ wĩna hinya. Ũguo mũtumia agĩtwo mũteithia rĩ, andũ meciririe atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ hinya. Mũtumia ena hinya ũ atĩ ena hinya ũ atĩ no ateithie na ateithanie. Wa nĩ ekũ play roles ciake ciothe arĩkie ta mũtumia na ateithie ũyũ. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, empowerment ko mũtumia ũrĩa empowered rĩ, onanagia nĩ empowered tũngĩrora mũthuri wake. Angĩkorwo wĩna mbia, angĩkorwo wĩna influence, angĩkorwo wĩ mũgĩ, wĩ mũthomu, tũngĩona maũndũ macio twarora mũthuri waku harĩa kĩhingo-inĩ agĩkiria arũme. Akĩmera gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũĩ. Agĩkiria arũme. No arũme rĩ, nĩ tondũ wa ego rĩ, nĩ maremagwo ĩgũkĩra ha. Mũndũrũme Ũrĩa wĩna wĩ mũgĩ nĩwe ũkoragwo na blueprint ya mũciĩ wake, nĩwe Ngai arĩirie, niĩ ti niĩ, nĩwe ũĩ mũciĩ nĩ kuga atĩa. By the way ona andũ arĩa maugaga atĩ mũciĩ nĩ wa mũtumia, maugaga ũguo nĩgetha ma take advantage ya hinya witũ, no mũciĩ nĩ wa mũthuri tondũ niĩ ndokire o gũteithia. By the way, nĩ a take roles ciake. Angĩ take role yake, niĩ nginya niĩ ndĩ role ya mũthuri. Mũtumia ũyũ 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 ũraigananio na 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 meri, ũyũ ũraigananio na Na kũgũra mĩgũnda. Kũgũra mĩgũnda. Mũthuri ũyũ abatiĩ kuoya mũtumia ũcio, ũgĩ ũcio wothe aũtue wake, atige gũtuĩka, mũtumia atige gũtuĩka threat. Mathiĩ thabarĩ ĩmwe. Amwĩrage atĩrĩrĩ, ĩ no niĩ ngũrora ngarigwo kana nĩ mũtumia ndahikirie niĩ kana nĩ rori. Kana nĩ kĩ? Amũgane tondũ ithuĩ endaga twendaga kĩ? Kũigua. You're very right. Na wĩtĩkĩre kũ ũguo nĩkuo kũ empower mũtumia waku. Kũ acknowledge na Korwo kũ twĩ bring kanitha igĩrĩ kũrũgama. uge hallelujah. Aya, preach. Yes, preach it sister. Yes. O mũthuri ũyũ abatiĩ kũrora mũtumia wake amenye ndakũra hinya ũrĩa wĩna mũndũ mũka ũyũ. Ndaga kwĩ align nake ndĩ nja. Tiga kũigua wĩ threatened mũtumia waku akĩ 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 you know Agĩka maũndũ. agĩka maũndũ mũragia atĩ ona rĩu ũyũ wenjaga take be part of nĩgetha agaceaga nawe rĩu mburoti ĩrĩa aronire ha nĩ ĩrĩkũ arona ta ekwĩka atĩ agakwĩra atĩrĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ ka akaunti karĩa tũrahingũrire nawe rĩ ĩ kau rĩ tũngĩruta ĩni ĩni mburoti icio akoria mburoti icio ciendagio atĩa akamwĩra mburoti icio cikinyĩtie mirioni twendi na ona tũngĩthiĩ bengi rĩ no tũheo ici na ici na ici akamwĩra atĩrĩrĩ ah ona nĩ ngũgũcainĩra bengi ĩrĩkũ ũrenda bengi ĩrĩkũ tũthiĩ no aigua akiuma na hau arakiria arũme akamera nĩwe ũĩ mburoti iria cirendia iria ciragũrwo thaa ici Ĩĩ in fact ona ona ĩĩ ona nĩ ngũthi kuona mũgũri. You know, a empower mũtumia ũyũ atĩ ũũ mũtumia ũcio tondũ atumia nĩ mendaga kũigua na mũtumia ũyũ tondũ ena hinya rĩ ndarabatara support ya mbia arabatara moral support na nĩ wamũhe moral support she is in desperate of a moral support na ndangĩona moral support nĩ nini mũno gũkĩra mbeca iria araruta Ũguo egũtĩa mũtumia mũthuri ũyũ ũmũnyitagĩrĩra Na kũmũ ũmũnyitagĩrĩra na kũmuonia niĩ haha as a must tondũ tũbatara tũtirĩ gĩcoka We don't. tũtirĩ na nĩ tũkĩbataraga heana mũthuri heana gĩcoka heana presence heana moral support Enda mũtumia Ah, eh, ũcio. mũpampu mũpampu mwe eh, mwĩkĩre mũhũre mbombo mũhũre mbombo Atĩrĩrĩ, nĩgetha Mũtu theke. mũthuri ũcio ndakai athuri matige kũigua me inferior tondũ mũtumia nĩ areka ũndũ kĩu nĩ kĩrathimo waheirwo na by the way tũngĩgĩcoka ona maandĩko-inĩ pastor rĩ mũtu mũthuri akomio rĩ nĩgetha arutwo rũbaru rĩ warutwo nĩ kuongererwo wongereirwo kana nĩ kũruta rutwo Ulipungua. Eh, ulipungua wĩna ũnyihu wĩna ũhinyaru na nĩ waheo mũteithia ndũmwĩtĩkĩre ũrĩa atariĩ na ũũ kĩoneki gĩake gĩtuĩke gĩaku run with it anguka nayo Ati anguka nayo ndĩrona nginya ground anguka nayo nĩ aya kĩrĩa gĩtũmaga tũtheke nĩ rĩrĩ nĩ ĩtũkũria ũhoro wa mũthuri ũyũ rĩ eh, tondũ ũguo Penina iga rĩ nĩ nĩ aingĩ mahotaga kũ align na mũtumia na nĩ tũheire analogy ya hau kabere ya mũtumia nĩwe woraga nĩgetha tũtheke ngũkũragia atĩ tuge mũtumia ona nĩ athiĩ nĩ etũma tondũ mwakĩhika indo ciothe ituĩkaga ĩmwe Eh, na nĩkĩo njũragia it doesn't matter who builds the house nĩ itũ ya gũikara you know Eh, ingĩkĩgũra kĩeya rĩ ndĩ mũtumia rĩ na nĩ gitũ rĩ I mean na ndirakũinĩra rĩ na ndĩ mũtumia mũgĩ kũmenya nĩ ciana citũ tũrahang'ĩra rĩ ndiratinda ngĩgũkwĩra no nĩ niĩ ndagũrire tondũ hau nayo atumia nĩ tũgũka twĩ thĩna mũthuri ũyũ what does it do to a man psychologically kuona ena mũtumia ũyũ empowered either angĩ align kana angĩona oh gosh It's mũtumia ũyũ threat. is too strong tondũ he athuri to be honest matingĩhandũ mũtumia ta ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte mĩrerere kana culture kana kĩ Background. ti othe mahotaga kũhandũ mũtumia ta ũcio na ngoria atĩrĩrĩ nĩkĩo tuonaga kaingĩ na ndiraiga nĩ hingo ciothe mũthuri akĩhikia and I'm quoting a mũtumia ũroneka tarĩ weak kũmũkĩra mũtumia angĩhota kwĩra Gũ control. ti atĩ ũyũ ndangĩrĩka no ena opinion ciake nĩkĩo tuonaga situation mũthuri eragwo atĩrĩ hikia mũndũ ũngĩhota You know, tuthiĩ tuthiĩ hau. Ngũrehe mbica igĩrĩ. Mbica mbere namba ĩmwe njuge atĩrĩrĩ, twĩ four temperaments, ndigũcitata na gĩkũyũ, twĩ sanguine, phlegmatic, choleric, Choleric, ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩ? Sanguine. Sanguine, eh, sanguine ndagweta, choleric, phlegmatic, phlegmatic. Choleric, Hena ĩmwe. Hena Ĩkoragwo ĩ- melancholy. Melancholy. Melancholic. Yes, ĩyo ĩrariganĩra. Rĩu rĩ, mostly rĩ, temperament ici ũkoraga ta rĩu rĩ, sanguine angĩhikia sanguine, Ah, nĩguo hetana. Kwahĩtana probability ya kĩhiko kĩu kũrũgama ĩ thĩ mũno. Nake fleg angĩhikia fleg kana mela ahikie mela, rĩu ũkoraga mostly tondũ othe nĩ reserve na kĩ, nĩ magũthagwo nĩ thĩna mũno. Haya, rĩu rĩ, Ngai rĩ, in his nature rĩ, ũkoraga ihiko andũ macamania very different. Ũgakora tuge for example, mũtumia nĩ choleric. Choleric nĩ andũ aya industrious ũguo, kugaga Ĩĩ, nĩ acio, nĩ proverb nĩ aya acio. Nĩ aya mararora Nĩ mbere, ũcio. aya mbere biũ. Ahikie mu melancholic. Melancholic mũthuri rĩ, mostly gũkora choleric rĩ, ũcio rĩu we e igũrũ na nĩ very much empowered. Rĩu rĩ, wĩ mũthuri phlegmatic kana wĩ melancholic rĩ, mũ reserve na kĩndũ rĩ, na kĩrĩ rĩu kĩrĩa njĩraga andũ kana kĩrĩa ingĩgũtara nĩ rĩrĩ, wagĩrĩire understand na ũmenye mũtumia ũcio. Nĩ ũru mũno, mũthuri mwenzangu, thikĩrĩria, nĩ ũru mũno ũrathimĩtwo na mũtumia ũĩ gwĩtũma, etũmaga biũ, arathiĩ akagũra gaburoti na agaka atĩ we ũmũ reduce nĩguo ũhote kũmũ Kũmũ-control. Kũmũ control. Kũmũ Ti ũndũ mwega. Na rĩmwe rĩ, ndamba kwarĩria mũthuri, it's not wisdom. Wagĩrĩire kũhũthĩra power ĩyo, hinya ũcio Ngai akũhe, tondũ nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai, tondũ we ndũkĩrĩ na ability ĩyo. Rĩu wagĩrĩire kũmĩhũthĩra ũthiĩ na mbere na kũ-empower, kũmũ-empower. Nawe mũtumia, Ngai akũhotithĩtie rĩ, ũguo ũhana ũguo rĩ, Ũkathĩ. By the way, tondũ Ngai nĩ agũteithĩtie waka nyũmba rĩ, tiga ũtinda ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye nĩwe tũngĩrara. Na, kũrĩ angĩ mera Tũngĩrara nja. Kũrĩ angĩ meraga mũndũ atĩrĩrĩ, akwĩra atĩrĩ, ũmenye nwanya tene, tene tene mũtumia nĩwe woraga, rĩu ũmenye thaa ici, we nĩwe ũngĩũra ũngĩgeria gũka na nja, tondũ gũkũ nĩ gwakwa, taitũ nĩ yakwa. Nona kũinanĩra andũ mahikania, ũtarani ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, mwahikania mwatuĩka kĩndũ kĩmwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthuri, ona e mũthuri ndwagĩrĩirwo ũtinda ũkĩinĩra mũtumia waku. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthuri, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũtumia, indo ciothe nĩ cia family, nĩ family property. Na andũ mangĩmenya ũguo atĩ mũtumia wakwa akorwo empowered, arakorwo empowered for the sake of the family, mũthuri akorwo empowered, arakorwo empowered for the sake of the family. Yeah. Rĩu Ti rĩ, competition. Ti competition. No rĩu nĩ gwĩkoragwo na nzizi, na no wega gũkĩmenya ũguo. Rĩngĩ ũkoraga atumia aingĩ nao makorwo me empowered rĩ, ndiũĩ nĩkĩ magĩhinyagĩrĩria Mĩndugu. Mĩndugu mũno. Rĩu no nginya hau magakĩrora aingĩ, ndauga ti othe, Yeah, ti othe, no nĩ aingĩ, majority. tondũ tũkĩrĩ onao nĩ magĩũkaga counseling, wakĩmarora ũkamenya Mũthuri nĩ nĩ mũthuri na ndangĩaria. Baridi. Nginya nĩ akiragio mbere ya andũ. Baridi kũinaina. Na nĩ akiragio mbere ya andũ. Oi, Penina. no. Nĩ akwĩrwo na nĩ ũkora aingĩ ona matiaragia. By the way, chunguza, aingĩ ona nĩ akwĩrwo wekira Akirire. Na Akirire. ũgakora opinion ya mũthuri ndĩgakaunt. Ndĩga prevail. Aingĩ. Which is wrong, tondũ Which is ũguo tiguo very Ngai wrong. ombĩte. Very wrong. Twina mũrori ũrĩga atĩrĩrĩ, Proverbs 31 woman has made the typical traditional Kikuyu man lazy. Tell them to work, to provide, to head their homes, to take up their roles. Women were born helpers, not providers. True. Mũndũ ũcio nĩ aria na nĩ ma. Na nĩ mũtumia. Na no tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ kũmenya na noĩ mũgambo wa mũndũrũme rĩ, to kanua, to thauti, tondũ rĩmwe andũ nĩ moigaga mũthuri nĩ mũgambo. Mũgambo ti ũguo atĩ "Ah, nĩ ndaugaga gũkũ." Ah, ah. Mũgambo wa mũndũrũme nĩ responsibility ciake. Ĩĩ, ũtĩkĩre family yaku, okorwo nĩ security, okorwo nĩ providera family yaku. By the way, onokorwo ndũrĩ wĩra, we wĩhunyũre biũ, geria anything possible. Na mũtumia wothe, atumia aingĩ nĩ appreciative mũno mangĩona mũthuri nĩ aroka ona na ciringi 50, akamwĩra ici nĩcio nyonire ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ appreciataga mũno. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩra, especially aya ndĩraria, mũgambo ũyũ ndĩraria naguo, nĩ wega mũno kũgeria juu chini ũtake care, provide for your family, because mũndũrũme rĩ, nĩ ta Ngai. Ngai nĩ source na sustainer, nĩ provider. Rĩu koguo you are supposed to provide for your family. That's very important. Nĩguo araiga. Haya, rĩu maũndũ mothe marehirwo nĩ conflict, tondũ silent treatment twĩkoraga nĩ rĩrĩa twaremwo nĩ kũ deal na maũndũ twekora harĩa in terms of gũikara mũkĩaranagĩria rĩ. Eh, nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ maremwo nĩ gũikara ma communicating na ti kwaria kwaranĩria nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ mare kana couples maremwo nĩ gũikara makĩaranagĩria? Kĩndũ kĩrĩa gĩtũhĩngĩcaga rĩ, na gĩkĩ nĩ njugaga maita maingĩ, it is the background. O kũrĩa Where you are coming from. Warerirwo rĩ. Andũ nĩ matige gũikara tu o kĩenyenji. No cici reke ngwĩre ma hena maũndũ maingĩ wĩ we ta we kuma rĩrĩa wagimarire ũkĩmenya rĩ, he maũndũ maingĩ ũlanĩte by yourself. True. By yourself. Ĩkĩraga bidii. Tiga kũingĩra kĩhiko-inĩ ũkagwa kuo o ũguo ta kĩondo. Ĩ ũkerikania kĩhiko-inĩ kwa. Ndũĩ nĩ kũ ũrathiĩ, ndũĩ nĩkĩ wendaga, we ũrĩa wonire mamu wanyu agĩka, mamu wanyu wonire akĩgũthwo rũhĩ, akaugĩrĩria, neighbour magoka, kana agatinda akĩnegena, nawe ũkoya that. Improve yourself. Thiĩ, make an effort ya ya kũmenya atĩrĩrĩ, kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩkĩ ndĩrabatara, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrahika, kana nĩ ndĩrahikania, be sober as you get married. Tiga gũtuĩka infatuated nĩ pa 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 pa, ĩĩ waigua tondũ ũkũhika ũkaigua nĩ ũkwĩyũraga kĩ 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 kĩ, na nĩ ũrerwo. Na tondũ reke ngwĩre maũndũ maya mokaga kumĩra harĩa later rĩ, nĩ gũkoragwo na red flags. Haha mũrarirĩtĩra rĩ, Nĩ wonaga. Hena kaũndũ wonaga ũgaka flash, ũgakona ũgaka ignore. Tiga kũ ignore maũndũ. Etha on etha mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ macio. Go for a premarital counseling. The one Walk. thing realize na nĩ tũgũka hau ya counseling kana andũ aingĩ maremagwo nĩ gũcenjia tondũ change nĩ ti difficult, nĩ ũbataraga kũrora mũno na thĩiniĩ. Onawe ũcangĩire atĩa silent treatment ĩno? Kaingĩ nĩ ona ona nĩ njũĩ ndiũĩ kana of course nĩ mũkoragwo nĩ couples. Kaingĩ mũkaga gũthitana. Ĩni. Nĩ nĩ pastor areke ciathire cikũrũkire rĩu nginya harĩa wakinya point ya kwĩrora na thĩiniĩ, oh, onawe kumbe ndwokĩte wĩ Tondũ mũraika. No zizi reke ngwĩre, it all starts here in your mind. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, it needs a transformation. Transformation is a process. Oh, ya nĩ meciria thabarĩ. Maku nĩ thabarĩ na transformation is a warfare. Ndiũ ngũmĩte atĩa na Gĩkũyũ, nĩ meciria maku mamenye atĩrĩrĩ, niĩ ũguo ndonire, tondũ by all means tũne nĩ tuoire kĩndũ kuma kũrĩa twaumire, environment ĩrĩa ya gũtũthiũrũrũkĩirie, tondũ nature ĩtekaga 60% ya mũndũ, nature na nature ĩ maũthĩ ũhana mamu wanyu, ũhana baba wanyu, cura mũndũ akũrora kamwe "Ũyũ gaka nĩ gatũkirie ithe." It is 40%, so the percentage ĩrĩa nene rĩ nĩ kĩ? Nĩ nature. Angĩkorwo nature ĩyo nĩ ĩrarehe thĩna rĩ, no ũgarũrĩre kĩndũ ũtangĩgarũrĩra nĩ cura. That 40% ya maũthĩ marĩa woire kuma Ĩyo kũrĩ aciari ndũngĩcenjia. Ndũngĩcenjia, but the 60%, imagine God has given us the power to change, to transform your mind to become the right thing, not what you found yourself. Angĩkorwo wakũrire environment na ndwarĩ in control, yarĩ na violence, yarĩ mũndũ wahinyĩrĩirio, mamu wanyu ndangĩaririe, baba wanyu nĩwe wakũgaga, ona ũngĩthiĩ kũndũ ũtegũkũgĩrwo ũgĩikaragwo Ĩ, ũkũgĩirwo. Tondũ nĩguo ũĩ. Ma ũĩ gũkũgĩrwo, na ũngĩcemania na mũndũ ũtegũkũgũgĩra, ũmũroraga ũkauga wĩ kairĩtu, ũkauga ũyũ ndikwenda, ũyũ arenda kũnjikia box. Ũngĩcemania na mũndũ Wĩna ũgũkũpamba thayũ. Wĩna thayũ, wĩna thayũ, because that is not the language for a man that you learned right from the beginning. Ũyũ ti language ĩrĩa waririe warĩirio nĩ mũthuri, mũthuri wa ũrĩa ũĩ wa gũkũgũthũkĩra. Tũkwĩranĩte tũhinya tũcemanie haha na nĩ ndĩti thaa 9, ũnjigite ndagĩka 30 karĩ kũuma. Na nĩ kũndĩti mũrandĩti ũcio rĩu ũkaigua ĩ ũyũ nĩwe mũndũrũme nĩ ũrĩa ũrekĩrwo, "Oh honey, don't worry, don't mind, I still wait, I can't wait to see you you know Akarigwo ai ũyũ e sawa. Eh, nĩkĩ arenda ena niĩ ena ĩrĩkũ? Ena niĩ ĩrĩkũ? Tondũ language yaku ti ĩyo. Please, andũ nĩ ma transform their mind. How do you do that? Read books about relationship, read about communication, tondũ thĩna mũnene mũno mũno no cici nĩ ũĩ ni communication. Not only communication, tondũ communication njugire to kwaria ciugo nyingĩ. Communication is where that you send a message na receive na you get a feedback. Ĩyo nĩyo effective communication. Eh, nĩgetha andũ mahote gũtuka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marahikania rĩ, ndiũ kana nĩ ũrĩ wathiĩ ũhiki ũkaigua ũkona andũ, people take vows, not wishes. Eh? During marriage Eh. we take During vows. the The wedding. The wedding. During the wedding we take vows, Mĩhĩtwa. not wishes. Nĩkĩ gĩtũmaga tuoe mĩhĩtwa na nĩ twendaine na nĩ niĩ ndĩrendire njũke gwaku nĩgetha tũikaranie wega? Tondũ we are imperfect. We are not perfect. Ndũhikagia mũtumia perfect, ndũhikagia, ndũhikagio nĩ mũthuri perfect. Rĩu ũngĩkora kũndũ ũkore nĩ mũrahĩngĩcana, kena ũmenye ndĩ normal because I'm not perfect. Haya, tũgũthiĩ na mbere. Ndĩrenda kũmarikania no matwarĩrie na njĩra ya thimũ. Mwĩrori, tũthiĩte na mbere o wega. Ririkana tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbara ya heho thĩinĩ wa kĩhiko. Twanjirie o wega naguo nĩ kũhikia mũrata waku, mũikare mũkĩmenyaga. Of course he ũrĩa atumia mombĩtwo na he ũrĩa athuri mombĩtwo, na maũndũ maya mothe nĩ mokaga makanyitana. Koguo we wĩ hau, namba citũ cia thimũ ciĩ hau thĩinĩ wa screen yaku na TV-inĩ yaku, no ũtwarĩrie, no twende kũigua mawoni maku. Nĩ ũhũragwo silent treatment? Nĩ ũhũranaga silent treatment? Andĩ twĩna thimũ, nĩ wega tũkĩmĩamũkĩre. Good morning, ũhoro waku? Hello, good morning. Hello. Ah, kaya gĩthiĩ kworo rĩu. Haya, nĩ egũkorwo agĩtũhũrĩra o rĩngĩ. Na ririkana angĩkorwo no twandĩkĩre kũrĩa WhatsApp, ririkana tukĩna namba itũ ya WhatsApp. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaria, twaria ũhoro wa rĩrĩ, pastor, the long term effects, silent treatment ĩno rĩ, nĩ twaga kũmĩsolve tondũ already mũkinyĩte hau rĩ, tũugire nĩ gathabarĩ. Long term effects igũkorwo ihana atĩa? Macũngĩrĩra ma maũndũ maya rĩ, mbara ĩno ya heho rĩ, nĩ marĩkũ? No since itagũcokeria ũhoro wa macũngĩrĩra, tondũ nĩ ngũka hau. We nĩ njũĩ Nonsizi wĩ mũthomu mũno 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 mũno. Nĩ mũthomu no ningĩ mũno. Mũno mũno mũno. No ndĩrathiĩ na mbere na gũkĩongerera. Kĩrĩa ingĩkũria Nonsizi, waheirwo certificate, watirĩinwo kana wambire gũtirĩinwo ũkĩheo certificate? Nĩkĩ kĩambirie? Wamba kĩrĩa kĩngĩ? Watirĩinwo. Watirĩinwo ũkĩheo certificate. Thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, certificate na training nĩ ĩrĩkũ yambagia? Mũndũ ambaga kũheo certificate. Mũndũ ambaga kũheo Twambe certificate. tuwe. Mũndũ ambagia kũ graduate ũtanambia ũkambia training. By the way, mũthenya ũrĩa mũhikanagia, training yambagia that same day. Haya, nyitĩrĩra o hau, nĩ tũgũka. Good morning, mwĩroreri. Hello. Hello, ũhoro waku? Nĩ mwega. Ĩĩ, nĩ mamu wa Helina. Kuma Nyathuna. Nĩ nandageithie mũtumia mũtungatĩri witũ ka Reverend Kamau. Ndageithĩka. Ĩĩ, anatũtungata Nyathuna. Very nice. Ĩĩ. Ngakiuga nĩ twathi oh, exactly ũguo aroiga nĩ 100%. Ĩĩ, ũhoro ũcio wa kĩhiko. Ĩĩ, ona ndanakorwo ngereire handũ hanini ũguo, akandeithia mũno. Na ngona nĩma ũguo aroiga, ĩyo nĩ ndungata ya Ngai. Ĩĩ, tondũ atumia makoragwo marĩ ateithĩrĩria.